Bwana Yesu leo asubuhi na mapema kafufuka. Asante sana. Thank you. Ashometa kwa St. Anthony Raba upande kutoka upande wa Kisumu. Nalikeka na akiriukire ngoro-ini yaku kana uraigua ore uraiguaga. Tutaruma ha Friday. Kana hihi kira kiriukite thiini wa ngoro yaku ni miago. Kwa andu mari oro amratino ziro ari mwega. Oyo ari muheu. Kana ratukanitio na kana kaluru. Kanya mugatiagira kau. No ireke nguire. Na nyambe gucokia haria hagireire. Yes. Kristo kono ndariukire ri. Witekio twina guo wothe ungire wa mana. Ungire wa tuhu. Wanyita. Ungire useless. Todo angiakorirwo hana o ta mundu ta andu ari angi. Wanyita. O aria mahunjagia guku thi no. Makiwa rege ne mararinga ciama todo afarisi ri. The Pharisees and even the chief priests. In fact maturama mwita mundu wa maheni. Mateimire handu metekanitie ati na kiri na kiama ona kimwe Kristo aringire. Wanyita. Riu ri kwoguo na hindi mathire kuri the Roman leadership. Mamberire mundu no wa maheni. No wa maheni. Because they never believed. Yes. Taru kwa hujenge ige kwira ati ngani ne ringa ke mukaja ucio ni menyonyo. Tondu riu mikire yake ha maundu ri. Gwira kania na honeire kwa gayo menyonyo. Yo kata ni kodi advertise biashara. Ogwe niguo maturaga. Afarisi na Yahudi maturite ogwo mero Kristo ni arariukirie mundu etagwo ria. Mundu etagwo kana ni kana kairitu ka Jairo. Makaiga yo ni menyonyo. Ni arahonirie mutumia uturite aurite. Yo ni menyonyo. Riu kwoguo kiama kiria kiari kinene the ultimate. Kiari kiwaigaga atiriri ati after 3 days. Yes. Jesu ni agakatia. Yakariuka. Na let me tell you, tareke nguteithie ngwire kata. Undu ra ungenagia muno thiini wa thino. Na andu aitu moraga ni undu wa kwaga umenyo. Twina andu metagwo mabishofu thiini wa bururi uyu. Metaga mabishofu kana magetwo mabishofu, they have those titles. Kwa andu metagwo mapastors, kwa evangelists. No anyita. Twina andu aingi muno no matire mahota guthoma thiini wa kirikaniro. Kuma haria Kristo ambiriirie kwambo na makireki haria ariukiire. Maromaniririe matire mahota. Mundu athoma chapter mwe hakiri gathie ngondo akarekia rugano rou na gatigana naruo. And they are there. Yes. They are there. Na nikiona riri rege na rege wetekio witu ri ni ukoragwo wi mucacu. Gucaca we mucabicoku. No anyita. We mucabicoku. Ni tondu hariri tondu onake mukuhaiwa uhoro ri nigetha witeki uhoro uyu ri rege na rege ri onake ndari naguo. Don't mukinyaneru ndari na story jaga. Na irio ndakoragwo nayo kwa arakohe o kindautaga akoya uhoro ta uria we uwi. Ndari na uhoro wake nduri na irege tomatiriri wone the other angle ya scenario no ya Kristo wekatia gutweka ate ni akua na ni ariuka na nigatho menye horo cio wari na hinyari. Can I tell you something which I don't know? Ndiye kana no gucianda na kuhuteria. Kristo ekirwo berera-ini ri Afarisai na Yahudi na the chief priest ni macokire kwi Pontius Pilate makimwira mundu uyu tondu ni mundu rari wa maheni ri na riu ni twamwikira mbirira-ini ri something might happen. Kwoguo ni twaguo kuiga thigari mbirira-ini yake nigetha riri andu aya araturaga nao his disciples matigae gweka atia guthie kumuruta. In fact it is there in the Bible. Na akeigwo hau nigetha nguonie maundu maya uria mathia na mbere ona riu tondu especially maundu makonainie religion and politics. Maundu macio ni maturite na intrigues nyingi muno. Even today as you are speaking thais gwe kanitha ciramukira kindu gitagwo muhothi wa politicians kwe ingeira igatiriri ithuĩ twetiari ona ni turianagira ni undu wa accountability and transparency na kwe ngimaraiga tondu there is that now overlapping ya riri kana horo cio riu atwika ni twanyitithania riu dini na kindu gitagwo uteti ha ririkane horo wa Kristo wari dini na kindu gitagwo uteti tondu Kristo the yake ria yari nene number 1 yari Muyahudi. Number 2
the Pharisees. Number 3, the Sadducees. All these people marry against Modoyo. Na kwoguo nigetha ma execute horo wao na nigetha ukinyadire ri. No nginya mangiac na honge icio ciothe gutiguithanagia. Asa neta ciama ciarĩ tofauti itaiguithanagia. No ni mahotire kunyitana. Manyitana nigetha mahote kwambau Jesu kwamba Jesu na magitoria by the way ona gwakinya ni hindi yo yakiria ri hindi yo ya kuiga thigari ri ni mahotire kuheana thigari na thigari ikioneka cia guthie kuraria mbirira yao ya Jesu no ndu cio ndwagirithie wike atia akiriuke onokorwo ari atindaga nao ri wakwa gutire mundu ungikuraria kata Rere wake naria gwete ndike atia wakwa ndora tarora riri Mathayo 27 Mathayo 27 yes thome 27 Matthew 27 yes na ku ngwici ukorwa na ku ndikane 60 kindu Matthew 27 27 tathie na ku 60 kindu na ku ta 62 ena 62 ndagakorwo na ena 62 erauga ate 62 na muthu uyu ungi niguo uria wari thutha wa ihariria niguo wari uria wa thutha wa ihariria athinjiri ngai aria nene na afarisai makiroka kungana gwa Pilato. Very good. Ati na muthi uyu ungi niguo wari ki uria wa thutha wa ihariria athinjiri ngai aria nene na afarisai makiroka kungana kwa Pilato makimwira atiri muthuri uyu ni twaririkana ati riria muhenani ucio ari moyo aretwo atia maramwita atia muhenania ni twaririkana ati riria muhenania ucio ari moyo ni Kristo retwo guo ni oigire ati matuko matatu mathira ni ngariuka ni undu ucio ri athana ati mbirira igaikario nginya muthenya wa gatatu athana mbirira igaikario nginya muthenya wa gatatu nigetha arutwo ake matikae guka mamuiye na mere andu ati ni ariukite akoima kuri ari akuo oneho nigetha arutwo ake matigeke atia matigoka kumuiya mahota kumuiya macoka mambere ati makiuge ndui no kumuthamiria itura ringi na mbenje mbirira handu hangi macoka mere andu atiri ona mundu ni arekire atia yarariukire ndari ho mbirira-ini yeimorore ndari ho mbirira-ini no riu andu ni mekira kindu gitagwo riri security ati hati undu tanganja Kristo ndangiiywo ta thoma hau hangi gathi na mbere kuga atiriri namo maheni ma kurigiriria matuike moru gukira macio ma mbere taigue ati namo maheni ma kurigiriria ri no matuike moru gukira maria ma mbere koguo ri maugaga atiriri Kristo ri ni ahenanirie ndahingurire Batimayo maitho wanyita ndahonanirie mangu kuri andu aria 10 ndahonirie mutumia uria oiraga ndariukirie Lazaro ndariukirie ndaheanire can you imagine maugite nginya ndahonirie andu 5,000 ina irio andu 5,000 to them they were so blind wanyita na kio maramwita muhenania na koguo maheni ma mbere by the way mangeri maheni moru muno korwo ni ihirwo gutuike ni kuiywo na arikia kuiywo ri na kugie nguma ya ati ni kuriuka atia ariuka haya no arikia hau ni hathira nake Pilato akimera atiri muri na thigari akurangira thiei mukameikarithie ota uria mungihota magigithie mageikarithia mbirira na magikira ihiga riu ruri rwa muhuri ni design athigari akurangira mariho yes so ni maiga thigari GSU cia hindi yo reke squad niyo yatigwo hau na matiga mekira ihiga riu riri ruri nigetha riri hatikagite mundu uguka aregaragarie arute mwiri acokie marikira muhuri nwanyita okwe niguo meka tume hau tuthie 28 ri tuthome hau mbere tondu hau mbere hau kira ni uhoro wa kuriuka gwa Kristo tathie kuma verse 5 nowe muraika agicokia akira atumia acio atiri inyuĩ-rĩ
tigai gwĩtigĩra nĩ atumia arĩa megũkĩte mbere-inĩ arĩa marokire tene mũno Mary Magdalene nĩo rĩu mararĩrio akĩmera atĩa tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩ ariũka o ta ũrĩa oigire nĩ ariũkĩte rĩu o ta ũrĩa ekire atĩa nĩ ũndũ nĩ ariũka o ta ũrĩa oigire ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ akuo na ningĩ atĩrĩ nĩ egũthiĩ mbere yanyu Galili kũu nĩkuo mũkamuona rĩu nĩ ndakĩmwĩra atumia acio rĩu makĩambĩrĩria gũthiĩ nĩ mambĩrĩria thabarĩ na magĩthiĩ rĩ ona nĩ megũtũngana na Kristo ũkinyĩte kĩ rĩu ngwendaga tũthiĩ na ihenya inyanya athiĩ 10 hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera tigai gwĩtigĩra rĩu ũcio nĩ Jesũ koguo nĩ matũngana na Jesũ thiĩi mũkere ariũ a awa mathiĩ Galili na atĩ nĩkuo makanyona nĩ mathiĩ Galili nĩkuo makanyona na rĩrĩa mathiaga atĩrĩrĩ athigari amwe a arĩa arangĩri magĩtonya rĩu hau nĩho horo rĩu ũrĩ rĩu hau nĩho ngwendaga rĩu ũke rĩu nĩ atumia rĩu nĩ makũra macemanie njĩra-inĩ atumia nĩ makũra atumia makũra rĩ kĩndũ kĩa mbere makora mbĩrĩra nĩ hingũku kana nĩ makora mũraika amera Jesũ nĩ mũriũku nwanyita Kristo we mwene nĩ mũriũku no amamera atĩrĩrĩ thiagai na mwĩre arũmĩrĩri ake atĩrĩrĩ kana the disciples mũmere atĩrĩrĩ nĩ agatũngana nao Galili nao ke Jesũ nĩ atũngana na atumia acio na mamũgwĩra magũrũ-inĩ amera matige gwĩtigĩra na mathiĩ mamere the same information rĩu tũke hau hathigari no hena bata kũmenya thigari irio irima-inĩ irio mbĩrĩra-inĩ nĩho irĩ haya no nĩ ciona ũrĩa gwathiĩ na mbere koguo ciona ũrĩa gwathiĩ na mbere ciakũra makũra mathiĩ kũ na rĩrĩa mathiaga atĩrĩrĩ athigari amwe a arĩa arangĩri magĩtonya itũra makĩra athĩnjĩri Ngai arĩa anene maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte menya nĩ kwarĩ nginya gĩthingithia nao athĩnjĩri Ngai acio marĩkia kũngana hamwe na athuri magĩthiĩ ndundu makĩhe athigari acio mbia nyingĩ nĩmekwamũkĩra atĩrĩrĩ thigari ici nĩ ciona witness tondũ wanyitĩtwo nĩ mona ũrĩa gwathiĩ na mbere nĩ mona gĩthingithia nĩ mona lightning nĩ mona atumia aya nĩ mekĩra ũira atĩ Jesũ ndarĩ mbĩrĩra-inĩ nwanyita na nĩ makũra mathiĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya maripoti kũrĩa athĩnjĩri Ngai mamera atĩa maũndũ mothe marĩa mona athĩnjĩri Ngai nao meka atĩa metha athuri mamera atĩrĩrĩ rũgamaio hau rũgamaio hau we kama toka ũigua ũhoro wĩ haha we mũtungatĩri mũna ũka tondũ nĩ athĩnjĩri Ngai magĩtana na magĩta athuri nwanyita magĩthiĩ ndundu gũcira nwanyita makĩmera rĩu ũrĩa ithuĩ tũraigua nĩ maũndũ marĩa aya nĩ marehe ũhoro hena ndeto ya na mũndũ ndarĩ mbĩrĩra-inĩ megwĩka atĩa makĩhe athigari acio mbia nyingĩ kwanja ti mbia tu mbia nyingĩ bibia ĩraiga mbia nyingĩ makĩmera atĩrĩ ugai atĩ arutwo ake nĩ marokire ũtukũ maramũiya twĩ toro ugai naguo ũhoro ũcio ũngĩaya kũiguo nĩ barũthi nĩtũkamũria nĩtũkamũrĩa na ũũgĩ nĩtũkamwĩra na ũũgĩ nĩtũkamũria na ũũgĩ tũgirie muone haro nĩguo nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa marutirwo naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi ũgaikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ ta igua Mũyahudi rĩ ona ũmũthĩ eragwo ũguo eragwo atĩrĩrĩ Kristo nĩ kũiywo airwo nĩ arutwo ake na nĩkĩ atetĩkĩtie na Kristo ũguo nĩguo nginya ũmũthĩ akĩrĩgwo Bibilia erauga atĩ ũhoro ũcio ũhunjagio nginya ũmũthĩ ũyũ ũgaikara ũkĩhunjagio nginya ũmũthĩ ũyũ no geka atĩa no rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merĩirwo nĩ Jesũ nao mamwona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca no amwe ao nĩ mathanganagia ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
makiheo mbia nyingi makiheo mbia nyingi mbeca icio nginya umuthi uyu itumaga Muyahudi even today auge Kristo ndarioka nginya umuthi uyu contention yothe kana uhoro wothe riu wi hau kiria kigiragia Muyahudi ati umuthi uyu no etereire Mesaya ati nginya umuthi no etereire Mesaya ti kindu kingi ni mbeca icio nyingi Icio cia hiro thigari. Icio cia hiro thigari. Tondu thigari icio cia hiro nigetha cithie cikinyie uhoro. Miaka 2,000. Mbeca icio no iaffectaga andu na Israel. Alekio igwa mundu athi Israel agakwiraga acio ko matietĩkĩtie No, they don't. Yes. Let me tell you, in Israel, Christianity is 2%. Yes. Yes. Christianity is just 2% in Israel. Yes. In fact, we have got more Muslims in Israel than the Christians themselves. Yes. Na bũrũri ũcio nĩ bũrũri wa Kristo we mwene. Ureciria gĩtũmi nĩkĩ ngwenda ũkũrehe hau kaũndũ kanini mũno no gatũre ke thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ na maheni ndũkanathake na maheni mũthuri rĩu nĩmo macio nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ mbia ciaheanirwo nĩ mbeca ciaheanirwo na aya makĩrwo mauge kaũndũ kau na makĩrũgama nako na mauga arĩa merire rĩ nao magĩkahunjia nginya ciana ciao o kana karia gaciarwo karua thutha thikũ 8 rĩ na ndarĩoka ndarĩoka atomwetereire ndarĩoka ate mũrenda gũthiĩ kuona kũ ate kũrĩa matuĩkanirie werũ-inĩ ate marĩ na mũndũ marĩ nake waihithirie mbĩrĩra-inĩ ona thigari nĩciaugire nĩo mokire makĩmũruta mokire makĩmũiya magĩthiĩ makĩmũthika kũndũ kũngĩ the impact of such lies. Mundu no ahenanie kamaheni kanini gaku na gature gathiũrũrũka tarĩma no yo ri kwaja ni politics. Yes. Ndio kando yo ni politics. Kuchafua jina ya Yesu. Yes. Na ameichafua mpaka saa hii. Nĩ ta ũrĩa waiguire te mũndũ aigire ate andũ ake abumarĩra-inĩ ta nyondo cia nyamũ ĩno nginya ũmũthĩ ũyũ no kamũrĩaga nginya ũmũthĩ ũyũ na nginya ciana citũ igatũraga ciĩragwo ũguo wathiĩ kũngeria mũtwe aigire andũ marera-inĩ ta kĩrĩa ta nyondo cia man's best friend ũguo nĩguo gũthiaga aya karibu sana.